kale twajitagwo githwa koino aka macaria riu nirio ritwa riakwa riukaine ria ushabik na ngoretwo wira-ini wa matatu kuma ngiri igiri na ithano ci ni wira uria ngoretwo ngiruta nyambatanagiria mundu ugitwo recho wakuria o thaa ikumi ingira studio ngiuma nyumba ngithii kuoya ngari ino haria komaga hau hakwa ngoragwo na headphone matu muciri ni ngoragwo na munyaka tondu mahinda maria thimu irahurwo kaingi ngoragwo jamu-ini kana ngari irugamite igikuwa kameme tv irehaga mohoro maria mo na matari mongerere ciumbi kaa makaruta rutwo